Thengi muno studio na Kenya mukira wega kuma guku mucie munene wa Nyeri tukimurika uhoro wigie utati makiria kurumirira maundu maria makorire magithi na mbere thutha kimia kietuku thutha wa wiguano uria wakorire gikinyanirio gatagati ka uria wa kere Prime Minister Raila Odinga na mutongoria wa bururi William Samoei Ruto na magikanira agreement ya wiguano ari tukiigwe muingi wa guku county ya Nyeri urakiwa kana wanu wa wigie utati uria urakigarira thiini wa county ya Nyeri na guku bururi ni uhanate. Thengi muno no nyende ukigithie muthikiri na hihi utati wa bururi uhanate takugeithia muthikiriria ni wega Theuru wa Mbogo hamwe twajitagwo Mwangi wa Maina kana JM ndigituko ihoro wigi utati kuma hindi ya mundu gwitwo Prime Minister magethani na mundu gwitwo President nitwe andu acio mari amwe kuma tene guti undu mugeni maratureheire guti andu mugeni tureteire ati kugathi consultation kana kini twe ni mubango mari naguo andu acio matwete mari andu a nyumba emwe tondu tumoe mari a Pentagon tumoe matwete ODM uguo guti ndetongeni maratureheire in fact ni wega tondu tumenyete ni tangu kundu aruke Ruto cithia kona emwe ile ciothe ndwaru cie kona emwe na agenda itu no imwe utongoria wa bururi ni mutiri mundu wina plan ona matina mubango ati makurehe mugeni ona ni bururi witu hinyirikite muno makiria uguo ni no njugire ni ati ni hinda ria turatara tuhure nyoni igire na ihiga rimwe. Thengi muno ngogenerie na muikari ungi hihi utati wa bururi uhana na hihi nona ta wira ukurutika na utati uri uragithi na mbere. Thengi muno kwa maito makocherego ithaka wa Dumbi na ndi muikari wa county ya Nyeri njuge Theuru wa Mbogo ndeto cia hanike cia ngethi cia President na Raila Odinga ni ndeto turetereire na ndirigo turehera mathina maingi muno teithio ikaria kirima turamenya kuria ndo tukuruce to turamenya ati mundu ucio ni ari ite cia PS na ite 10 na turamaka muno kana ndi tuma okifuto nigetha mundu ucio heo ite icio uguo ithuĩ ta andu a kirima twina hathara muno thiini wa ngeithi icio tondu ciguka guturehera mathina na ndi tumathitio maruto wira-ini thiini wa thirikari ino uguo turamenya ati guthii na mbere mwena-ini witu ta andu a kirima tukona mathina maingi muno ona bunge ni ronire andu aitu othe makirutwo kamiti-ini kumia Ndindi Nyoro na nginya andu aria othe marariti-ini icio kumia Karemba othe maruto thiini wa horo cio ngeithi icio horo wa kirima tutwarite wega na ni ithiite uru uguo twe expect na twina kieha muno tutikae kuvutiro nginya PS ira twina otuna PS iri guku nyi tuna Alex na mundu gwitwo Muthoni uguo nituramaka na no twihoe hari thirikari no twikitie kura itikire kwa kuikata andu acio wira ona kono maria gethera Raila ite metikire kwa guka gukirihiria na ithuĩ tondu kuri andu aitu makire thirikari-ini na turarigo ira marakiruta to matura tukaume thirikari-ini na turona tugithie andu aitu makibutagwo Theuru wa Mbogo muri tware wa haha mathiro arabutwo urare kure gwa Kenya Port Authority uguo tukiri na thina ucio na tutirona tugithina mwerekera mwega although ni tukibanga na ithuĩ tukiuge thirikari no yagetigia miaka eno iri na ithuĩ tukiharirie na itungati guku tugithondeke thirikari ngina tuone gia gukiria. Thengi muno. Thengi muno ucio ni uge wa muikari wa county ya Nyeri na kuma gu county ya Nyeri gicokia Mwaro studio ni ngetwo Theuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina.